Asante mwenda zake mundu gwitwo Mwalimu George Wanjaro nadirikana makina nyimbo ici na kuruga Wanjiko moga Nairobi na ndoro na matia makaga yes ukona mareke ndime yani bathire gucia mareka gero moga sofitaro mena ndoro magirono Wanjogu atiriri mama ime ukienda mathiare habithari eganda ya thambagiri iratu hau thitararika ndore eta ndiga ro mugara kande magithambirio turatu hau omokana tiri mutune mena kuruga hindi yo ndigwiciria ona Nairobi ni ameine wega hindi yo ona ni dirikanaga ni ndare mundu wa mbere riri nda hostire Mwalimu George Wanjaro ngimwika interview nirio ahota gutheria wega ni ma akoragwo ari mwalimu was a teacher, I'm telling you. Yes na no wega otherwise no tukiuge mwathani athie na mbere akimugita ku kwega tugeterera muthenya wa ituiro. Yes uko bingine ya sisi tunaelekea huko pia, I'm telling you bwana gwakore mundu kujirete umuthe ngugeithie ndirarikana imau by the way ndio cio niguo ramaki ndirarikana ngeithi no andu arajaritie na umuthe ndirarikana imau lani kiria gwika kiega ri nego ciamukira we ciamukire na njuge atiri ucio gutumite Mansai Mogeithi ni akinyia ngeithi ne ndakinyia hizo zimefika. Yes na ndacia mukira very good. Onakono gwonete ku social media no maranege na andu maranege ni by the maundu mothe I think everything by the way anyoni mundu ngi by the akinege na ngiuria ni kingai aratuma anyarire kigithemba kiu aranyarire kahinda-ini riri alaudia social media kunagia social media atigeke niko githirimo kire ananyaririka muno na akoria niki kiratuma ngai amunyarire riu githemba giki ihinda-ini ririku riu ni athiete na mbere akinyaririkite koguo andu people are complaining all through andu matire no horo cio wa gikinderio na kuhorera ogutire no ni undu wa kirukaruko kuria turarukaruko ni muturire and ogithie kundu kuingi by the ona athikiriria maundu maya ni ta global neta global kira twekete ithuĩ turahinywo muno tondu riu mundu wina ndutu imwe na ndutu 10 ri tondu umwe ruo rutiganaine asa na no ukaunjire ni wa guthokara ni uraigwa ruo ni handu ha gukuhuha ri ni na ni njoe ningi guthagutha ringi riu ni githe ndugukiona riu ngugicia nikio kirana kama maundu ta marathie na mbere matutindikite muno no njokire ndona mundu ungi akiuga guku ati mutumia wake ni rigita kuria ciringi 300 icire agwo guku last year alafu ndamenyire azokire kumenya atia azokire kumenya tondu mutumia ucio ni athire kwigura iri na bia ici mathiate ni parento ni parento blessing ngiria kiambere aroria ka mutumia no hata kwigura aya mutumia ndangihota kwigura kiu tumucokerie rai acoka kaiga mutumia egurire na mbeca cia pay bill mahitia macio tikwigura egurire athire kuha kirathimo kuria ciri kuona riri uria ndina nga nyumba ri ona ndageria atia Onozi ogire ri ati aracokire kumenya baadaye mariki mathiete na makarikia ati mathiete na makarikia magiracitie last year tikulacia maracitie okay whatever agwikira kulacia lengi ka mutumia racakiria mutumia ucio no kwathire kwiraciria kire mutumia ri aria bia gukuzia pembiru ri mataturi aino akira athikiriria murumeri aikorokire na cioko imbe akeigwa gutire handu murume aragia horo wa guthie kwao horo wa guthie kuracia na ni kuracia guko kurio gucokia ngatho na guthie kuhoya gikirathimo kuria aciaria ri mutumia akiona atiri na tondu we ni ari groove-ini akoragwo nicio cia tumia acio mathiaga kuhoya kirathimo ri akiona riu reke we ete aratake urari horo cia tata uwi tondu we ingiria nginya groove ena groove nikoretwo ngona ndikora mundu ucio no kona ndiramumenya ndiramumenya no ni ikoretwo ngona horo cio ku social media ni tondu mutumia ikara na muthuri akaigwa muthuri ndareruka ona hanini ri no ndakegwo kwirwo asa agiko wendo hota guthie kundaciria ri kwa mundu mwana na nduraku akari horo wa itheru ni agwo kwega tio kau kanini ngamuciarithia nduraku
Lego kwega te okauganiria kwire atiri. Ati nene hena tofia ndira kura kwa kameme. Ndira ite arire rastia. No akira murume weri. Muthenya ucio ndio mathiaga ri amwire mena mucemanio etagwo family ke mena maundu marathie gucira ma ki family na ni etetwo ni baba wao na taro nyina ngerage kwira na maundu marathie gucira ma ki family ri ndungithie tondu we nduri waku no anyita ndungithie we ni wake waku kogo ni megucira mari me nyumba yo na nikio utetetwo ni baba wao no baba wange gwita ri taro ngiwa mena maundu maracira we nyina ngerage kwira ni tuthie ni waguo kurega tondu ni macio mathi gucira maundu ma mucio ucio we onoko we mwana wa mucio ucio ri twiti na njira iriku tina njira mutikonyokete ndemwe ndiro kuona rĩu ri take imagine atiriri mundu ra wetana ri na wero ni maundu ma kimucie ri ndungithie na ndio kihithitwo maundu mariku macio tondu riu oko ni tukurubu turia makoragwo ri we ndukiri group ine kana arata aria menao nduri handu nduri na acaguri arata ake 20 amwira ndeithia ina na mutikanoke na kindu ni ndathie gwika atia kuhoya kirathimo tumia bewe kuga ndathie kwigura aiga ndathie kwigura waithie kwigura murume gweku Ora bibiri gari ndungigura muga mathi kuhoya kirathimo aya ndagithie kuhoya kirathimo no anyita ahenge mbeca iriku ici na thie no ndi akwira atiriri maundu maria twathie kwaria ri ndanakoitha akwira ndirathie gicagi no anyita na umenye atiriri ona kone ukumuga magaria ri ndwe ndukumuga magaria ingire muigire supermarket ora magaria ingire matatu kana okorwe na ngari yake akingire ngari yake kete athie nayo agithie no aria maruta mitugo by then agithie ndũrakimenya no ayokorwe na matakaya we athie tu tondu narakira akona muthuru ake ndagukorwo akimenya maundu maya nitiguo haya athie kuria na athie ki kirathimo na atumia arata ake nitiguo na ndeto eno ekirwo tondu ni kaundu ga ki family ga ki muci ona aria meguka ri kuma mwana uria wa family ri ndi no ko ringi ni andu brief magakirwo na tutiragiuka na ithe wa ng'ania tondu maundu ma tutirendeke atia ndutirenda korwo no nie no kuona ndironia njuke hoe kirathimo ti kuracia turaracia exactly ikindu kia muthemba ucio na thie na arikie uhoro ucio no rike ni agure nduve agure tugo magoti ni na mirengeti atwarire aithe hau na aciari acoke amakire ga shopping exactly na maine na mekire kahema na moke ma introduce na rwimbo na meke ati na makoro na kamurati na gugitwira matagizuri ikindu kia muthemba ucio ndiro kuona kogu ari igongona riu riri kori igongona ria rika na heo kirathimo no ni muciari akimuha kirathimo nditiguo uri we na we na magicoke na githe ndugukimukira mutumia aku kama kawaida ukimuria ni mucemanirie ni makiuma ko mauma kuothe tuma ko na nikigukwendekaga noke na nduma na ndui oke na indo iria ingi ciukagwo nacio na marigo oke nacio arike uka nacio ria ikwira ona maundu maria tugugiciraga no makimucii na tuguciraga ni undu muthee nake ri ni araiga atiriri ena 1 2 3 angenda maundu makorire ciana ciake na githe ndwahani no aiganira na ndugitinda gukinyira exactly angikiuga ati ni horo wa mugunda tukwaragia kana kiri mutheni arauga ati ni arenda kugaira ciana ciake mugunda we na ndukire mwana waku gutire mugunda ukuria waku kana kawere agarirwo na maundu magaikara mutari mwacoka nako na kuria gicagi gutire undu wikikite gutire undu tumite mwitwo no ugacoka nake caitani ni muthogothania kana ngai we mwene ya kiundu gigoka baithe gwatuika murathie nako na ku gicagi kwao wacoka iguaga jesi ku we mwe jesi gaukaigua akuria ati we ni keita kuonire hindi ya jambi kwigura no jesi ko eri kutaki eo miciiri athukitie jesi yo family na yunangite tondu yunangite mici mundu aroka baithe kwa jagu kenereire muno agakora mansembo kundwirega guku kiburatha niki ndwirega ona dia kwandira hingwa ria ngani okita kwigura na dia kwandira ndia jambi okita kwigura kariki kandu ari bururi-ini gamuria ndia guku nie ndio guku no ukarenga story yo ni ukamba kumeria kiu ugacoka ukameria ukenda kumenya ni atia jambi akiri your wife yes no ri urakuyo horo ucio ri
ne moro wa ithe kana tuge cousin yake tondu makirio ku yes mariganetie hau no urakunegereria ndeto yo no urakwira nikio tokire urorio nikio tokire yes kwa nini yes ule ni uthike coguo muthenya ucio kana withikire Kama kure katunde toyo yambe kuru down ucoka wike atia mwacoka na gukuri umuria atia ukimuria riu ri he kaundu ndirakiguire oro ku na ndirakiuga ni wega gukiuria ndigaiture ndu ndigakonduraga nduma-ini ndi wiki hingono wanjira ni mwathie mucie mwathie ati baba ni etanari ndaicoke ukigwa ndeto iria ciagigitwarite kundu muno mwege no ndaiguire kana ni njambi ungi weguraga agikona atumia ari oru pio akora tere toni ndigotinda ngikora toni maita maigana ndana kora tugathie gwito ri unjiraga tu wambe wethe indo toni ndigotinda ni nda mbeca icio ndahotanite kure gwa pay bill wake murio kamuria riu koguo riu kirathimo no uramukirira wi wika riu ri ndo mundu arathimagwo ni ithe riu nie ndathiite kuoya kirathimo kuria aciari akwa na ti kwigura ndeguraga nie ni kirathimo ndathiite gwitia na atumia aria tukona o gitati kiama ndo muraga mwagire uiru muno nginya kirathimo mwenda kurathimo mureika mugambia gukanirira kamwira na irathimo icio ni ciakwa ngoma ti kirathimo angiona roka muria tiriri yani mwanyitanire na thoguo agikurathima itari ukaya tatamburite ni kuhikitie riu ukamena nginya ithe yes ona kuracia kundira ndirabangite ndirambire kwira kugwetera arata akwa ukaracerio ni thoguo ndeto icio Kenya mbenjeke maundu mangi ukamuruma nyambenjeke ona baba ndimwakeire gwitu gicagi Kenya mbenjekire baba onani ugacoka ukoya thimu kahurira ithe kawiraga uthungu we murutete ku ni baba arori uguo ola nduri mundu mwega ni arori kawe mwega we ni mwega na njira iriku no you keep the parents out of this no nginya murire thimu areka maundu ndumaire riki kamera ni njiguite kuna siri ndani ya nduma ni maundu mariko macio mwagarastia na no girete hau akwira tiriri akuria ni ni urero guo ukamura riu ni ateitange kwira riu angikorwo no ukawa mukire mbia kuma kwi mwari guo ati ni cia ruracio na tigo kwa nguite ukire ati ruracio rwa mwari guo ndi muoyo akorira ndigire ku arere na no ko ni mbia ciakwa iria ndura ndimuheane cia ire nakwa ndo ikane ririkanite o wawa ra mudrume ni mudrume Ndio rakarite uthoni cio enda gukua ni ukue ti wenda ni uragite tiari tondu kiaririe thi uguo ri ogeriria already know your next move you know you calculate no ithabu your next move gukoya atia ani na ko nyina aciana nake hau na ndi araigua ri ukaigua thimu iria akirwa atiriri na githe ndi akwarire ora cio ni ukarehe thina ndi akwarire ocio arakwira niguo na wekiria kanua kau ndo kokiria besa icio tutiaheirwo twe nawe indo ifurana wekirire ithetie wareheirwo muthenya ucio ni mwariguo we ni tiga fulana tu ndie kindu kingi ndonire icio ingi uri agira broti we wika wathi gathukia mucie riu ringi no matia mwikire wega kwe maundu moru matia mwikire wega ungiamukira ati mutumia wa mwariguo na ni muhikuo ateoka kuhoya kirathimo let me tell you na ndi gwenda gukwira ukata kwi micii utonyaga ugatuika ati we no atonya kuo no nduri value thini wa muci ucio there is no value guti mundu ukoragwa kuhete value in those homes gutiri no hikanetie muci ucio no guranite ku by the way you live like a slave riki na ringi ona ti undu wa wagi tondu riri mutumia ukwenda gukuheithia gitio ri ona kenere makinya maria ngugwika atia gukinyukia nigetha riri agukave no anyita agukave oko ni wagi uyu uratuma ninge njuragia atiri aikoga mundu gaka ni koru ri igutuika ni koru igana gwa igana ri
niki ureka nako angiumete kuwathi eikarie ureka atia nako nigetha riu tuike ati matharau na kumwagithia gitio na kumuconorithia gukinyete hau waraima hau ugathie na ciana ciaku baba anyu amatuagire mutwe mukiria mata mutwe diho ate ni kumarathima na ni uramenya utigire wahenia murume guo akimaitagiria diho cia muratina muratherema muraga merimu igo mutiretie maru hau na ni uramenya murume guo umutigire wa muheni ate mwathi ni gwitwo mwiti tuli baba wa ne vario let me tell you na kwe maundu tagu gutinda ukiforce I'm telling you kwe maundu tagu gutinda ukiforce ni kuri mundu onoko no ikarite miaka 10 kana miaka 15 na ndu wathie kumuraciria no wathie ukihanda ithige ndio wira ringi uri urutaga thina wa muci ucio na ni utuitwo mwana wa muci ucio koguo ndio yatikire mwete no muthenya ucio wa guthie gweka atia kuracia kuhurithia muhuri uhoro riku uhoro ucio no ni kuri mecie by the way I'm telling you na tigo guo kwanja ni undu raumakagia biu ukaraga ona ni atheni kumukira kwanyu no matire iteo hawana heshima hata kidogo makumenete makwagithia giteo na makwagira vari ona magakuhuthia wewe mundu wa kumuramurwo arikia guthie na ngiricio 300 kana 200 athiane na tondu ciuma lamsamuri wacoka na guku ri riria coka na guku biro ciothe cia maundu mothe it is you wira gwa ng'ombe ni kurwarite it is you ati mami ndaraigua wega hena ndawa aranyua niwe no tondu information ire kinyaga na kuria gathuri maundu itangikanie waithira kwa ndangiuma na kuu ate oke angorera ni muhiku akwire ati baba ndoka undathime na murume guo ndari hau otire kuna kitu kama hiyo abaure ucoke wora na njigwe pio nduri ku nduri ucio ukari ukurathime wari ukurathima no ucoke no tijue watiga mundu zima bani atokiuga ategetomi kire urauga ni atiriri muthuri wakwa ni njwe ni ari hoti wa kundaciria no ni aregire guthie we aturaga atwaraga aratake ati koguo ni nani ndebanga na indo cia na mbeca kwa cia kiama cia gitateria tuthiega gucerera aciari nacio na ndoi tondu andu ni corrupt mwana wa ngaro kwa gikwa approach na njira yo no ricoka uje ati muthuri heka undu ndirenda kanini corruption Wogera ukagera mucie mweri 25 ndinageni me hau wire tule wakwa ni aroka na ageni yeri aranjiria goka nao ngagiciria maroka na murume yes ukaigwa kama ikorofoni na gaspika gakoragwo haria akiuga ni ndamugeithia thiini wa ritwa ria Kristo ni mwageithika ntwageithika muno nie ni mwaigwa ni nie njitagwo Joanina wa Mbui na muthuri uyu rugamite ha ni my father na ndimwendete muno ni ona ndie na maundu maingi na ndikwaria maundu maingi ndoka tu gucokia ngatho ni uria nderire na nginya hau nginyite ndi njwe ni sacrifice yari nene muno baba ari nie ni ndoka nigetha undathime na ndareho ni arata yakwa ngaku ngaku na murume guo ndari hau ati wathi gwitia kirathimo urendo rathimo we wiki nigetha wiki atia omotigire gatuka-ini kendia maguta ma tawa wamwira ati he function muratendia muci ugitoka korocoka acoka na kucoco wakuari anake igwe maikuri ke tutakuonire guku riria muthoni aracagirio we aracagiria nduri tukenaga twone kuonete we no kamera no merio ari murwaru ndari murwaru andu mbekanaga yundu mwendiki kuhitia monoko ocoka tu wewe muthuri we hau kimurathimo muigirire moko wa ngoi wakwa ngai akurathime urotherema murungu we mwene hinya akuhe ogima mwega wa mwiri maundu twa muthemba ucio manake muthuri mwinake murataguo kana wa itura gakunengereria muratina karuhia na ruhia umuitiririe ndo icio nicio cietagwo tene drama okere drama yake biu ona irathimo icio na babanyu ona angikugira ona kugire ciugo cigana atia ri muku na ruo ru kana thina ucio wina guo ngoro ndumiranitie ngoro ri ukumurira nginya thia kahoekirira kuri athuri na wakirira kuri waimeri mamwira na ona hau no ahitetie no aguo kurumwo mudekaga mwana wake oguo ona hau no ahitetie Bawari ate no koguo no amukirire indo
Leo ni eto ndakerirwo tu ndoka tu o gucokia ngatho ri iko kimona manyitanete go na nyina na mwari makiriranira maririkana ora mathomaga matare iratu wendo ri hau not in the picture na iko ne kweretwo matikoe bica ni bica tikaho acoka nginya mucie gakwira ati ona he gathire makombete haria he mundu wa merira mathondekagire ng'ombe kangirinya na gathire kangirinya no utumire muthe direct ugakehurithania na hindo he ngiri magana merĩ tigire ta ũcio ngire na thimũ-inĩ keyandĩka 204 mbeca cia mũthuri ũcio aikia ngirinya ati nigetha nä å ndå wa gå teikinya nä getha ndaga harä å ndå tondå rä u wakä mwä ra oka må tumia okakwä ra rä u ona kå rä a gä cagirä ona må ndå anjä ra ngå geithie må no nä baba na akä njä ra harä a ha må ndå gwä two kå ngå rä å rä a wakä rana no akiugire å ndå woka ugakä rwo rä anja nä ng'ombe ĩrathondekirwo hau na ĩrathondekirwo na ngirinya koguo ndå gå kä menya å rä a å gwä ka no må ikä rie no må ikä rie direct yes oho kona na nda tondu kiuma nacio ri anyita ngirinya geka na we no woigire mage na gathina magathia hau exactly yes thaa ithano na nuthu cio tuko ri thoguo kana itha mwiri tu akanora thimu aigite kuraihu o uguo akona ni mpesa akahingura akona yandikite 200 mainya we no wongerera inya ale mele agotigeirwo ni mwari 204 yes life this world has no balance ne okurakara I'm telling you safi bado rweta go pere yes athaitha akaire tuko because he's a weak man yes de kwenda kwa gucinoka riu kire kimugiaga ni arata atiriri ragire horocio is all about your happiness hii mambo ingine people say yes hii mambo ingine ni secondary bwana yes guthinika andu makuga atia urathinika andu mekuga atia andu makiuga ona ririo tarathinika andu magikoragwo makiuga koguo hatiri bata guthindaga atia hau atia nga unasononeka sijuri achwa sijuri fanya tawe mwana ngire gudo ria itire na uko Mombasa akoria mutumia wake na kanda nyumba ona ndana mariria araumire arathia areita arakua we asovuke hau that's the question that's the question ndagitura na ruo ruwe ngoro-ine ndagiota komesi tomorrow maisha mago guthie na mbere by the way utorera guthie na mbere maisha inaendelea maisha inaendelea tondu maundu tulicemanagia nao mndamo o muthenya every other day ukaga gacemania na challenges na challenges by the way no ikorwo na tiri irakuhutia director kana ikorwo ni irakuhutia director ya kuhutia director taujirigite kuigua tumia angi magaria hau na nyina mburu na ngiugua kaundu kari very interesting atumia magendo atumia ni maragia na mageragia uhoro wa mutumia umwe aragia akiuga uria airitu amakiandikaga uria matwaranite airitu ara oro bakome baria baja ndu menya ningi no andika tonda ria CV Bako igwa kwiro akane mwe na ni alivaro kagipoko mari alivaro kana na makigira gwa thiino wa bureau ona menya mundu akawe no kibande okakunengera ndo ramenya wega tabia ciake wega ndamumenya wega ujamjua vizuri sana wewe sokaga umumenyagira barabara-ini muthiangite hindo niguo ramenya na niwoka ni agikinya gwaku no akimutariria the do's and don'ts wakimwira uria gutiriti ciana na haria da duties ciake no aria ambagiriria mathaa ma gukira mathaa ma toro ni maundu macio mothe makoragwo moe ciana iriaga thaa cigana cioyagwo thaa cigana ciithambaga thaa cigana tondu mainire by the maundu makome macio kuhura nguo ni thaa cigana okorwo ni marugagirwo ni thaa cigana maundu macio especially okorwo ni family maundu macio mothe akoragwo namo na ni kuri by the very hard working marikagia mawira tene aikone arikagia wira tene na gathia ukakora ni acungire no mutumia ucio igaga ati uciandikite ri ari very hard working by the way ikiwe kinye thaa 4 ri akoragwo tu kurita wira na geka atia arikitie na karikia riu etereire maraundi ma metagwo ma kindu thaa 7 nigetha ciana ningi arugire ikirie yes and she talks about a day aumire mutumia uria umaga
aikimwira ne gugicoka ne gucoka akinya gona kugo barabara iniri akiririkana imanondu ekwenda gwika atia ekindu ariganirwo thiini wa nyumba akiwahunduka nigetha ki atia athiaga kioe kire ariganirwo athiakagire kire ariganirwo aigaga atiriri aigaga ati uramu makirie atiriri mwire tu ciandikite ri hido mnake akoretwo ni arikia wira koguo leo alikuwa amepumzika sasa ule madam sasa alimpata pale kwa kiti pale kwa sitting room wanyita Nuona jweri sisi ya maguru nisiwe jaga Yara zitigire ya jweri sio Leule atatikire thina ukienja jweri yes thina wale jaga ndakanyuika la muthe jaga na konderu jaga nako Aloka kauri agacoki yes sharing the same yes amakoria tabroketia magoro guo abatetie guo nginya guko ciero-ini ararutia kore akianda abatetie ogu hakete thabuni magoro yes kale kanderu ni akire kwa jaga nako mundu jaga kana mundu jaga nako guo ngau ona kamuthe Segara kata artega kaka kuda kata thini ne kaya kanderu yes mutumia tondu ni athiiri wekire atengereire kia mbere ri na yuka ha sitting room tondu atene hakire ati no theri uria mwingi ni ahingurite makate-ini yes tere ukuona ina ri gutikire mundu ungi mucio ucio utire mundu na ni acio mauma mocoka gwaini ona ndamuiguire she was deep shaving like yes arutagia muico akapatia leo na mutumia igagate kwaja una atikire na thina tondu no wega ukienja thina wa mbere ni hari arenjera na kanyui kamuthe na ithe wa Joshua na ni ndanyira Joshua ndikahuthagira kwa uthagira kira wakiuga riu ri riu utakamatwa na stress yes ni wiki ati ari kwa yanda gike ukari kwa ni ati ogiekaga mauma wape meya thiriri mundu uyu ri mundu uyu ni mundu handu wakingi ndararera ciana wega ukarigwa ati ugumurutia ku nigetha muingate tondu riu macio maita mangi warranty kuingatwo ugwika atia ni kumwira athie kuruta wira handu kwari handu wakingi jiwa makiuga atiriri guti warrantite ati mundu cio akorwo ati na indiscipline kana akorwo akihitia ati tondu ni handu wakingi ni akurerera ciana wega aracia paraphernalia na your husband yes ni aracia what else does he do na honeke gege muthuri akwa gikorwo enakio agikeuthira no korwo ni athiaga akaururia ma bedroom kuria ugo ma the husband no arute guo agathi matuko to your husband akahorera na ayo koragwo no more that's normal I got the boxer na kagoti na kathuti ka your husband karuga magicicio-ini akeyandi maya na kana agacikia TikTok yes akidance ko na tondu inyu mutikire TikTok mutakire guo no riu ucio ni ugwati mundu reja ni gatemaga mundu yes koguo ni kuga kangi gutema ri na kacoka kamuteme na gateme mutheri no menya andu acio ni makundania thakame ni covenant yo eri andu acio manginyua mumba mari oria wa muthuri waku ndara mamuci ogaria woneke ino kaga mbere yaku na umaga na umaga mbere yake muzere arenda kwirora muiki ucio okumwona tu akambire kuga na karenda uria gairio cia eteire ni aruga irio thiwe gathi ko no konde kwaria arenda oritho tu yes akamuonaga ukaria woneke kumbe thakame ya mwire tu ni aingirie thiini wa thakame ni atukanira akenja nderu cia maguru andu ni oru Rigere, who does that? Asaire tureke ngwire. Who does that? Maundu mara mekaga. Who does that? Igwa accusation iria mara akizona cio. Ukarige wo kametu waga atia o rimwe.
ati ukithi oe kanyoi kamuthe kanderu eni ukawenje nderu cia maguru cia maguru utakiri na kora no koma ni macirithirie mucara na njuri cia maguru ni ciambitie kuma agikeja nginya njegeke nako ati ukiona kenje cia maguru ri urenda kunjire njire cia maguru acoke etha kange agathie nduka-ini kugura gakonje cia njegeke ora handu angengenda kwenje kwenjo nako Soka kaure agoira aria oigaga acoka na agoka muthea kona muthea mwana muthea kari oneke nderu ciake iria njega na ihenya ũũ ma tumitugo fani amwe amwe ri we toru no ta imagine no meya kwanja hindu ikarite uguo haria wanyita atengukite we ararutia kuguru haria uguo ambatite ati ni maguru arenja njuiri kai na githudi gwa mundu athiaga ngamanikiwa ni mani no ndo dada regethi ucio ni undu reke musara ona ndo lake musara ngota kumutwara ndugende ko era nyumba ni expect manikiwa we nawe iliki inde atia no thai kera pesa cia kugura kanyoi gake theti waganu kanyoi ndiko kumaga atia kam ona ngikugura kama au keigana ukithio tukora tupangitwo wakora ringi 3-5 ri ikara gakoragwo urutaga kamwe ukakora 3-5 ri ni ciringi 300 yes athi agure tu 3-5 ukenja miaka 3 na tu tondu angĩgwo no magũrũ merĩ kĩrĩkĩra moko ũramũkora igĩrĩire kũgũrũ comfortable na kanyamu kũgũrũ comfortable na nyamũ ya mũthee ya kwenja nderu tigoguo na thabuni na njagi mai-inĩ mai me hau thabuni hau araikia guoko gwaka no toguo acoka akahaka kũgũrũ acoka rĩu akarutia harĩa na ndarakuona akĩenjaga what do you tell her no kamuria nikiraga agokira amakite muno na ihenya haukite muno pole madam nilikuwa na ni nywele hizo mgudi mna nikubwa pole sana madam akwenda ati unajua hizi zangu zikiasiria sina kaka za mwanaume na ninajikunaga sana mguu na ni zile hadi nyeusi reageja na kanyoi kamuthe na rejera comfortable iguru yes comfortable haria ringi urehagira muthe chai na gitio kinene muno na ni kwanza muthe ne bwaka muthe waku ni ndariaga irio cia muiriti exactly kindu kiharire na muiriti we ni waumira wira umubange riu hau akunjite nguo guku ciero iguru kanyoi gake kanyoi gojare chajiri cia maguru ukari rola advance muthe waku aikara nyumba mathaa maingi ugwika atia covenant ugwika atia na reja kanyoi ka muthuri waku ndeni urakimburia na yuri toa wapi tondu antale kanyoi uyi umetoa wapi hapa nimeipata pale kwa ile drawer iko inakuaga hapa kwa nyumba kwa drawer kama thia yaku guku tuisiga guku kire-ini cioro ini no nginya kiambia kihena ndo ndagiuga ati athire bedroom yaku aruta ku we ti bedroom ciothe ikoragwo na kiria nyokoraga kioro ni communal ti bedroom ciothe ikoragwo master suit na niko kanyoi ka muthe ga kwenja nderu tigaga era muthe kwenda uratiga kanyoi ga kwenja nderu bafu communal ugaikĩtie kĩrĩa-inĩ we ugaikĩtie ĩtagwo ndũĩ ndona tũnyamũ tũtũ ciana inyuagĩra yogati tũu ugaikĩtie hau aya mzee anamna gani aina gani wanaikĩtie twĩrĩ ũgona mũhiki wena akumbĩthera twaku twĩrĩ aigua gaka gatu haka oe kaukangi
Ijole indo. Na oka guthie kwenja ndu garia go. Niki nenda rucia kunyo moy, nikanyo igatuwete. Hendo igoko na ria karutete ri. Things are tough. Waudu. I don't know. Ozio ri. Indo imwe ona ungikorwo ni atia ona gikorwo muhuthagira kioro kimwe na bafu imwe inyuothe ri. Ego gwika atia. Ni gwa gukaiga kuu. Uthia wakora kundu kungi ona nguo cia nyuma nikaga ciothe kuu. Na ukue ria tari yako. Mwana kakua bafu niki. Ukithitha rugo kucima manire ukora nyumba ne 2 bedroom rokero ni communal ona imwe thi ndigua yes nema ukora gutiri na kero ke ndo yona nyumba nyingi cia ukombora ndungikorwo ati wina nyumba ati ukomborete nyumba na kioro ati wina giaku wiki no riu kira mundu akati gukibanga haria uriigaga indo ciaku wakaiga kanyo haria kuria nyumba yo ina kimuruguo utakwika ku mundu ukenjana kwa maguru ndo ka ku mundu ukenjana no these are very tempting. Utiga kanyoi mutumia waku arethambira ku muruguo mwari muireti wa wira arethambira o bafu iyo kanyoi kakenda thina ri no tono kanyoi muireti wa agethie gwithamba uguo one njegeke yake one he agamba gucithondeka na kanyoi gaku yo tange kimanya kanyoi gaku agwika ati okanyoi kau ni very private wago ukaiga akiria haria uigaga waleti wakaiga hau takote ko gakaruta kamutwe ndu ni gacomoka kamutwe yes kana watiga kamutwe kega iki watia muti kamutwe gacomora kaiga waleti-ini alazirucia with everyone. Asante sana. Ono roragia nginya hono wa mbia atu wina thendi no ona wina cio yes itingigirio rware aza ona wina cio itingigirio cemania na maundu maria macemanagio ni mundu muhuro uyu wario mathina maria tunganaga namo yes ona gwitonga no kuiyagwo ngiru gikiiwo kirio tari aza okanyamu karia winako muthini no kagithinaga muthini na thina no guthinio athinagia na guku icagi-ini reke ngwire no no aganu wina guku icagi-ini by the way let me tell you taru icio iguaga wa marigo wa nduma to ici tungiturathie na mbere na guku gwitu gatundu ukaiguaga ati wicira wikuo by the way ati irigo riaku makorobia guku Murang'a nduma ni cienjirwo tuku tamaka no aganu tigiru gingi ndugeciria ati ni ngaragu inda riria ndutia hotu by the way waganu ucio raigua na kemena guo ni waganu ucio ru basically kana wici ucio ni ucio twitaga wa waganu tondu mundu ti kuhota ti ngaragu tiki no ni kuona akona kindu giaku agakiona no gitwike mbia exactly ajirigite kurona mundu giakanjira he mwana kiwirigite kuona irigo ri gwake mugunda na agecirira kuria andu marigo koni ta marigo matiagwo ni mundu ewika irigo ndonginya we wika kogua maigana amenya ko ni muraru no ona muraru oigana kogwo watu gukua nginya mutemere wagio no nginya wethe mundu wa nduthi warikia gutema yes na mundu wa nduthi nanga ndangiingiria nduthi mugunda akora kaumiria kora umeria bara okae murigo ucio yes na ndo kuingira mugunda aza nduthi ndingitonya mugunda kana we atonya te gauteithie gukua aza ndangiingiria nduthi kwa mundu ndangitiga nduthi itari unattended yes bara tondu ni aramenya iyo ni crime scene yes Kwoguo endaga kaundu kana ihenya kaundu karekika na ihenya we atwene kuhitukagira hau oete athiete na ndio ndio temire irigo acoka ale mono gukua yes ri mugunda ni ukaumira barabara ukamira atiriri oka kunyitithie ni nene muno ni nene muno ni ukumwongerera mbia okorwo ni handu ri haka 50 ri ukamenya kuria igana irigo rake ndenderia utwaragira utwaragira waiya nake agakwira ni ndiratiga ndiratiga nduthi wemenya uria rigukinya kana ukiretinanie kana utinanie bas ugicoka kurigira ri ugacemania na mwene mwene agagutema hiyo igiri ukahituka mundu wa nduthi uthie takari njeru akorire mwene
agicokera irigo acokagira irigo ata aigua rĩrĩa arĩa makukuĩka ageria mũndũ wa nduthi tondũ mũndũ wa nduthi nake arĩ bara amwetereire na iko rĩu nĩ ũtukũ kwĩna nduma ti ũtukũ mũthenya ũtukũ waku atarĩ rũcinĩ kĩroko tene rĩu atĩ nĩ ũtukũ wa mathaa ũtukũ ũrĩkũ atarĩ ũtukũ thaa igĩrĩ na nuthu cia rũcinĩ na gĩtina gũkũ icagi-inĩ thaa igĩrĩ na nuthu nĩ mathaa macio timo andũ mambagia kwĩharĩria nĩgetha mũndũ agĩikũrũke mũgũnda mathaa ma thaa igĩrĩ na nuthu ithaa rĩa thaa ĩmwe na nuthu thaa ithatũ nĩtiguo andũ macomokaga ũyũ nake acomokete tene nake era mboi yake akamwĩra ena irigũ ena irigũ rĩ kũrĩa kwa Kamau ndĩrarĩonire hoa rĩ sawa koguo thaa igĩrĩ ukorwo wi hau ni thĩnjũĩ mathaa marĩa ekaga atĩa athiaga mũgũnda na agĩthiĩ na agĩtema reke ngwĩre rĩu nĩ irigũ inene aremwo nĩ gũkua rĩ na githĩ ti agĩcomoke bara mũndũ wa nduthi nayo ũngĩkora mũndũ wa nduthi ndũĩ ona ndũrĩ na maũndũ ndũtindanĩra tondũ rĩu na setting ya gĩcagi ti tatĩ ũrĩngĩkora mũndũ hakwa ngĩti ona angĩkwĩra nĩ mũndũ etereire rĩ ndũkũmũria nũũ nĩ ũkũmũria na ndũramũmenya na githĩ ti akĩwahũndũke athiĩ akore mũndũ wa nduthi angĩmwĩra rĩu ĩka ũguo mũndũ ũyũ reka tũcoke kĩanda inyamũ rĩu tũkĩte tukuanĩre inyamũ rĩu nĩ rĩaneneha mũno nĩ twambe tũtuĩke atĩa tũrĩgĩre mũndũ wa nduthi akĩmwĩra ndingĩtiga nduthi whatever it is ndiratiga nduthi akĩwacoka acoka rĩrĩa acokire rĩ kumbe nake mwene irigũ nĩ okire na akora irigũ rĩake nĩ rĩngĩte atĩa nĩ iteme rĩthĩ nĩ iteme rĩu ehithĩte na irigũ rĩngĩ ehithĩte na irigũ rĩngĩ ũyũ agĩũka kũrĩthukia ũguo rĩ tondũ nĩ akĩrwo arĩtinanie maita merĩ rĩ arĩthukia nĩgetha amenye harĩa ekũrĩtinanĩria rĩ atemirwo hiũ cigana igĩrĩ nake tondũ magũrũ maraihu rĩ rũhiũ rwa gatatũ rĩ ngũcia rwamũhĩtũkire rwagerire gũtũ-inĩ rũkĩgwa mbere yake akĩwacomoka nĩwe ũcio gũtuĩkaga athire akĩhĩtũka nduthi nake mũndũ wa nduthi ona ũrĩa athiĩte rĩ nake akĩrumia nduthi yake nona njokera gũkũ gatũndũ ikarithĩtio thĩ akĩhũrwo ahũrĩtwo mbara akenda gũthũka mũtwe tondũ you see basically kĩrĩa kĩratũma andũ acio na manyitwo mahũrwo rĩ kwĩ mũndũ ũtangĩhũra mũndũ wa ng'aragu atĩ we nĩ kũiya akũiyaga nĩ ũrĩa gwake kũhũtĩtwo tene gwatuĩkaga ona ũngĩakorire mũndũ gwaku mũgũnda na kĩu oya nĩ kũrĩa ararĩa na ararĩra kũu rĩ ndatindanagĩrwo nake aca ta rĩu ũkore mũndũ atĩ akĩenja ngwacĩ acoka ikara thĩ ndatindanagĩrwo nake baithe mahinda ma tene ũngĩcindaniria na ye tondũ tene gũtiarĩ ũici rĩu wa maũndũ maya rĩu marenja ta imagine let me tell you things are bad ranyita na gũkũ icagi-inĩ maũndũ mathũkĩte mũno na front line ya andũ arĩa mararehe waganu ũyũ no andũ anyu o acio marĩ oro kũu o andũ anyu tondũ nĩ ũgũkora by the way mũndũ wanyu na mũka wake mũka wake nĩwe mũnyitĩire toci nake ena thururu nĩ kwenja marenja ngwacĩ biũ kana ikwa kana mĩanga ĩgĩcoka gũkinya thaa mũgwanja na nuthu rĩ nĩ waya mũtumia rĩu nĩwe ũgũkua maumĩrie the following day rĩ nyamũ icio ikarehwo rũirũ kwaja nĩ ũrehirwo tũgwacĩ twĩna kĩrĩa twĩna gatĩri norona tũbũreci nokame twakũrĩa gatũndũ ũkerwo twa gatũndũ ndũma ya gatũndũ na ngwacĩ ya gatũndũ nĩ ũĩkaine ti thece na nĩ andũ acio ũiguaga mathondekete nginya tondũ kũrĩa mũciĩ mũgĩakĩte handũ hamwe rĩ koguo nĩ moĩ umaga nyũmba thaa cigana koguo harĩa mũgũnda ũrĩ rĩngĩ nĩ handũ hehithĩte hanini ona akĩrĩ ũramenya agĩkwĩroragĩra ũkĩhanda mĩrĩo arakĩona na nĩ arataima ona warĩkia kũhanda mĩrĩo mũrũme akĩrĩ ũroka kera mũka akamwĩra ĩragarĩ nĩ ahanda tũmĩrĩo mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira hau na ithe ndũkwĩona rĩu ahanda mweri 11 nona February ũtukũ mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira twakorwo twĩkĩrĩte wakoraga atĩ we ona harĩa ũrecirĩria atĩ nĩho kũgethera he mũndũ ũngĩ okire na agetha mbere na nũĩ thĩna nĩ atĩ maticokagia mĩrĩo ĩyo mahana aici a ng'ombe maticokagia maticokagia nĩ oke acimbe athiĩ na nĩ waganu ti kĩndũ kĩngĩ to ti ng'aragu
tene ono ngiakorirwo mugunda-ini wa mundu wa igwa undite kigwa giake ugaikara thi ndari undu angiakuririe asa to ni amenyaga mundu ucio ni ngaragu oru ni uke ati una igwa cio ucoke utware thoko ucoke uthie kana uthie ono kiria gogwo na barabara yeah it was a crime no ngiikaririe oro hau ona ningi gukoragwo ko ikarite thi ri ndingitinda ngikurie to ndamenya niki ni ngaragu no riu tha ici ri urakora mabiu we utanyite ati marigo maku ukamagetha Saturday yes Friday utuko kwi mundu nitamuma na kiriko nake agoka amatemete na raini okite by the way atemete marigo mana ni kwina aguri mekuo yes aguri mekuo riu kwina wana muingi muno urathie na mbere by the way wa gucokia andu na thutha tondu menye irigo riu by the way ringi nirororete iguru uri kari twara thoko wone ciringi ciaku 400 kana 500 wina marigo matandatu niramenya wina 3000 mugacoka igua mundu mwe oka akua marigo macio athia mendia igana marigo mana endia ciringi 400 uria ungi nake gucio amarehe thoko ya Githurai o irigo endie ngiri agera ngiri nya muhuko what is that na mikorofia otaguo na nguku na ni waganu ndakwira ni waganu twina waganu moru muno wina anake aitu na ni guku gikoyo-ini guku ni kuo by the way waganu wethecereire gwithecereera wethecereire pio tondu andu matikwenda kuruta wira ungitara mundu akeingira mutaro agathie mutaro akenja nduma ngonia na no nduma by the way ndenja goro uguo hasa nduma uthecaga muono uyu wa kindu gitagwo kiria witagwo mutaro mweu ugatheca mweno uyu ugatheca mweno no ugatheca mweno uyu nigetha umegucie ugacoka ukamiinamia nigetha urute ndoro ucoke riu urore haria ukurengera ndoro ni ugukirutira mbere ukarora haria ukurengera wacho watiga mweu ucio iguru ugatiga watiga mieu kuu tondu ramenya mwene no agoka gucokia nigetha ukimutigira agacokia nigetha ugoka kuona ukona gia kuia na ni your brother kana mundu hau neighbor ukaiya no we ugacoka ugathikagiriria uria kuranegenwo areciria no ungikorwo iyite ndui urecia hau ukaiga andu mayire muno na wacoka nyumba ugera ukamwira na gaka kale kana nege no muthina ndikuona gucitiria gutiga kirumi kanenete no riu ri fataithio titwendie na hirigo ria nyoro ndona riega muno riro mugunda ucio togo na riu rekere he mundu ndirenda gutwarira ri nigetha atige kirumi wega ko ni aratiga matimakaga mwana mukagu au muriaici inyueri yes muriaici tondu gutire muici na mucothaniririe muko hivyo so sad tondu ni waganu urathie na mbere ti kindu kingi ni waganu ti kuhuta ti ngaragu no mundu tukurega kuruta wira ndekwenda kuruta wira na moko make ekwenda we umuikare hau umurutire wira umutungatire mwe ucio umutungatire irigo riu umutungatire mukorofia ucio umutungatire kahwa kau nigetha muico ari ukarira gaikara wega o hinda ria wiciritie ati we niguo ngithie kugetha nake agoka mbere akugethe mbere okay imagine ati takora gwitu no igwate ni kuiyagwo kahua riu maundu tutari toigwa mundu wa gwikura ugokira rucini ugakora kahua ni gatue ni gatue na kahururitwo gothe tondu riu ndangironire utuku ukarigwa agutuaga ate ndangironire na nduma ati amenyaga kani keru na kati keru akahurura gothe agathi agacagura no kaigwa karagurwo ro ku no oku no kwara karagurwo ona na magura gati ati matioi kaine ni moe kaine biu no riu tondu ndungihota kumura uragurire kahua gakwa ri oigwa era mundu ina gathii gake akonyoragira ikuraga tundu ni kuri andu makonyoraga na ndari muto wa kahua nari muto wa kahua no ni akonyoraga nari gathii ga gwikonyorera ukari wa akonyoraga kariku manjiri maundu maria cibuagi gukorwo hau akirora yake ugakiuria atiriri tatwiri atiriri twiri atiriri giki ni kiugo giaku gitie ng'ombe no no wendagia iria orutaga ku imacio unatoa wapi tondu kiugo giaku nima ni turona giki ni kiugo no gitire ng'ombe iria na ni urendia riu urendia urutite ku tabaci maundu magi gukororwo maundu magi by the way makome funny no waganu uria wi thiini wa central waganu uria wi thiini wa bururi wa Mugikuyu tondu twina maundu maingi muno tutete along the way he maundu twatengeranirie namo maria mabata tugitigana tukimatiga na niu nimo maraturia tha ici riu tha ici
katuge to ikaro uo uikaire na karigo gaku karigo okowe gatundu south na north riu kari kuragwo gaikairie kana ruge kiralamu okoro mwena ihe ithatu murithia kuri kari rigo riu na shift Mari kari rigo na shift rira temorite kuri kuru kana hindi aria thio kuhana ta rirakura hena mundu ramenya mbere yes akaritemo gakoraga muramba urakora muramba o irigo riria uria mundu etagirira ringi especially riria kwendia ukihitukira hau na uraikia ritho taru korari na rio andu ona matiekaga ati marigo mendete mai muno yes riu ndu ni meguciarana riu wega kwa andu maratongana marigo mene na nduma na ngwaci kwa jairi no kwarite tugwaci ugeciria ati rucio ati ni ukagera mugunda gwaku nigetha wike ati wenje tugwaci utware thoko utware thoko wakora baithe nake mundu cio arari na kiroto ta hiti oke na thururu mena mukana toci marenje ciothe imagine. Asante sana.